Wa mbere rogano furorini kerega kimya geke ne tuhigurete kana tuhigurete matura gurani nigwo gukumathira maria marakunoka taunini ya Othaya County ya Nyire mihango ya oro muthenya ni racokereria utamutugo muthenya waira ahuri fiashara magekena kuona kuona gitumi aruto asukuru cia thekondari hamwe na cia muthingi ni marekereirio kuma mathukuruini nigwo guthiera utharunini rogatagatiga tamu ino aria maihurete taunini ino materefa maugete ni marakuwa arutuo aya hamwe na athi agi na thogorano wa kumakania no urio mwe kuona ate matirona fata wa kuongerera tigiti uyu kuri arutuo ni amugweka uguo ni kuhinyereria aciari mwandiki witu Tabitha Muruga ni aratarithia Ni muthi wa wetatu mihango ya muthenya ni yambiriirie ota mutuhatari na thino othe tauni-ini Othaya county-ini ya Nyire arutwo aingi a cukuru ngurani cia sekondari metereire ngari cia ukui wa muingi guku stage thutha wa kurekererio muthi kiroko niguo mainuke rutha runini rwa gatagatu wa tamu ino angi ni maronekana ta maria atukanire imu ngari cia ukui wa muingi ciina ukunderu noguo ni mareterera ihinda iraihu mangikona ngari Materefa aria twaritie nao maugite ati biashara ino ya ukui wa muingi ni njega ni amu namba ya athii ni yongererekete muno umuthi maugite ati matinongerera marihi kuri athii kuona ati aingi ni arutwo na mbeca iria mari nacio ciumite kuri aciari aria onao mahinyererekete ni thogora wa iguru wa muturire oho maugite ati kwina ukunderu wa ngari cia ukui wa muingi kuona ati materefa makiria aria makuaga andu makimatwaraga Nairobi ni maretigira ugitiri wao wa ya gukorwo hatika-ini ni undu wa maria mareyumiririe kumana na mirurungano ya ira twakua cia tugitwaraga na tutiongerere marihi kwoguo ithurutie na maundu maingi tungiuga muthenya wa umuthi ciana ni ciitikiririo kuma tondu ta iria itinauma no mithiere ni miega onako ngari ni ngunde ni nini tondu ciana ciumire urimwe tuge mithiere ni miega ciana itiongereirwo fia fia no uriri tondu kwaria mabocua mwana ucio nderegereire haria muciari wake kana ari na mbeca uke wongerere mwana ucio mbeca cua ri mwana ucio ndangihota kuona mbeca na ringi costly mbeca iria hetwo nicio cia kumukinyia haria ari njuge umuthi mithiere ni miega tutirona maandamano ngari gutire tondu guti murugite rwa ngari ya Nairobi thigacino kuringana na maundu maria andu maronire ira uguo andu mena guya wa guthie ahuri biashara nao maugite ni matanyite kuona umithio nyomu umuthi kwina thayu muingi na arutwo aingi me taunini no makiinuka kirikithania na muthenya wa ira kuria angi matanahingura biashara ciao magetigira itigathukangio ni mbeu njithi a Gen Z aria maratabanagia mirurungano ira no njuge umuthi tikuru ni turoneka kwina thayu umuthi gutihana muthenya wa ira tondu na ciana no irathiä wega ici cia thukuru nä mahingire na nä tårona no marathiä wega kå ringana na biacara ya å rä hana å måthä nä njega no ira kå rarä kå ru må no nä å ndå wa maandamano ona gå kä rä å guo nä moretie thirikari gwä tä kä ra maunanä ra njå ng'wa na mbeå njä thä aya Gen Z na gå thikä rä ria makaya mao nä amu marä a marayumäririe ira na ikuo iria ironekanire imatigete na ihoru makiuga ati kwaga kugia na mierio gatagati ga thirikari na mbeu njithi aya utonga wa bururi wa hota gucoka thi athina andu acio maandama na citono ciana citu nao maundu maa mararehe cida matuika makwarĩrĩrio tungienda mwena wothe kugia na win-win situation gutari kundu kura rusi ciana citu itikarusithikae nao ndikarusi kugia na thayu tungihoya bururi witu tungihoya thayu tutingienda uitiki wa thakame cio turonire ira tungihoya ngai ateithie bururi witu tungienda thayu tondu hindi ciothe kungiaga thayu bururi-ini ona maendereo gutingigia ona bururi ndungikura no kungihinda bururi wina thayu maundu mothe ni mathia wega no tukene tungihoya president witu William Ruto etikire tu haria ri aigue makaya ma andu aya aitu na nigetha rucio rwitu tondu nio muthingi wa rucio na nigetha ona rucio nao no mahote kurugamia bururi marumiriirwo ni aciari njuge ũguo nĩguo maũndũ mahana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ahũri biacara nĩ marokire biacara ota kawaida na ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ irakuo ta mũtugo arutwo nĩ marainũkio mĩciĩ-inĩ yao na tũrerwo marĩhi ti mongerere handũ-inĩ ha GTN TV twĩna mũhũri wakwa wa mbica Brian Mandera na Rose Angeline Ngonjiri njĩtagwo Tabitha Muruga